Thengia ya umithio munene uria umanaga na mumera uyu riu urimi uroneka gukorwo ngetheirwo ni nditi nene, arimi making'ethera na kumenereria ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rukirikana gutua murimi ngombo ya urimi uyu. Kuringana na rugamireria ngwataniro ya arimi ya macani ya Kusto matongoretio ni mwandiki mukaru George Kenywa, KTDA koretwo ikiendia macani na thogora wa iguru no magacoka kwehiuhiria na makiria ya gicunje kia 80 harĩ 100 kia umithio uyu. Kiria gitumaga kambuni ino ituike ndikinyirikaga yahwa ta private company riu na tugitua guteithio ta uria gwa kahua guteithanagio tutiteithagio tondu no yatuikire kambuni ya ndung'ania. Ndirenda kuga ni kambuni yatuikire ya ma directors. Ona riu ihinda riria arimi maikaraga mangikariho marihi mao ni rigwetetwo gukorwo riri iraya muno gukiringithanio na ihinda riria rioyagwo kuriha mumera uyu thoko-ini ya kimabururi ria thikũ 14. Angikorwo ni twendirie majani thutha thikũ 14 na KTDA ti gukomberwo ikomberagwo tondu ndiendagiria mundu wa gukomba iragwo cash. Tubataire gukorwo tugieterera thikũ o 14 ciacekiwe bunjwo murimi witu anengerwo mbeca iria ciahetukio kana twahetukia turi hamwe. Mamwe mamendekithia marĩmi ni hamwe na marihi ma ciringi 30 harĩ o kilo ya macani, marihi ma bonathi ma ciringi 100 harĩ o kilo, marihi ma bonathi nini ya ciringi 10. Uthurimi wa ruhonge rwa KTDA ni honge cia uthuthuria na wandikani wa andu a kuoya macani. Tutige gucoka kuraraga center tondu na twarite ku center ni turaruta mirimu mingi muno na ukage andu angi ona imaramari ona ni ugucoka gugakorwo ni kuragia na ciana iraciarirwo uciari-ini wa kando gigikuyu tukiuga uguo tondu mutumia ucio araikara center-ini yo ariba ku thaa thita cia utuku na ni tutagwo mbeca icio cia kuganirio majani. Mutumia ucio kana mundu ucio aratua cai abataire kuma acereirwo muno thinacara cia hwaini. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa rĩakwa ni Mbataru wa Mwangi.